Bururi wa Sudan ukoretwo bara-ini nditu kwa ihinda ria mieri 3 riu, bara cia gikundi kiregani kia RSF giking'ethanira na mbiraru cia thirikari cia SAF, na kuringana na urumwe wa mabururi andu milioni 3 ni mathamitio kwao na magana maigana una magakua. Nigukoretwo na miario ya kuiguithania miahu ino yeri igitongorio ni mabururi ma Afrika ya irathiro kuhetukira ngwataniro ya IGAD, Amerika na Saudi Arabia mari hamwe, na ona bururi wa Misri no urageria kumarehe hamwe. Ngwataniro ya IGAD iria iratongorio ni President wa Kenya William Ruto ni ifagite gutwara mbiraru cia hamwe Sudan citeithiririe ethari ngui makinyirwo ni uteithio, na haha niho giitire na ndumo gatagati ga Kenya na Sudan. Muthenya wa kiumia kuringana na ngatheti ya East Africa, rurenda rwa VOA na rurenda rwa Reuters, munini wa munene wa mbiraru cia thirikari ya Sudan Lieutenant General Yasser Al-Attah augite Ruto araigirira maundu ma thiini ma Sudan na njira ya kuhariria mbiraru cia IGAD. Yasser augite President Ruto aranyitwo mbaru ni bururi muna uria uranyita mbaru mbiraru ndegani cia RSF cia Mohamed Hamdan Daglo. Sudani ugite Ruto hau kabere ni ari na unyitaniri wa kibiashara na Mohamed Hamdan Daglo. Riu Yasser akiuga Ruto ndagatume mbiraru cia Afrika ya irathiro, indi akorwo na wendo munene wa guteithia Sudan atume mbiraru cia Kenya. Yasser akihita gutire mbiraru ona umwe wa Kenya ungicoka guku bururi-ini. Afitha ucio wa Sudan akinyiriria ati Sudan iri na uhoti wa kwirangira na kuhurana na itoi cia gukomborwo, akiuga ikinya ria IGAD gutuma mbiraru Sudan ni ta gutharikira bururi ucio. President William Ruto mweri-ini wa gatandatu augire Kenya kiria iretha ni thayo wa Sudan ni undu wa thayo wa gitaru giki kia Afrika ya irathiro. Miario iria inyititwo mbaru ni ministry ya maundu ma nja ya guku bururi-ini, Minister Alfred Mutua akiuga thirikari ya Kenya ndiamukirite miario ya Yasser, na Kenya ndingicokaniria miario na bururi ungi kuhetukira nenda cia ukinyaniria. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.